Hĩndĩ ya igongona rĩa gũtiriha thikũ 16 cia gũkũmithia ciĩko cia haro cia kĩmũciĩ iria ikuruhanĩte na ndũgũ cia wendo o ũndũ ũmwe na ciĩko cia ũhahami na ũnyitani wa kĩahinya, nĩrĩo honge itiganĩte kaunti-inĩ ya Kakamega ciũkĩte hamwe gwĩkĩranĩra ũiguano wa kũnyitanĩra kũrũa na ciĩko ici iria ihatagĩrĩria ihoto cia atumia. Memorandum of understanding to support the fight against sexual and gender-based violence in Kakamega County. Mũtumia wa gavana wa tene Priscilla Oparanya orĩtie mũingĩ ũiyũkie ihoto cia atumia cia kĩmwĩrĩ gũkũ agĩkũmithia arĩa makoretwo makiuha ciana nyinyi na mũthia-inĩ gũcoka gũcinyita kĩa hinya. Maneno ya gender based violence Kakamega, we want it to be the story of the past. Maneno ya kufinyilia wamama chini. Tuna wamama wanafinyiliwa kwa njia nyingi. We have no right, we have no voice. Wakati umepita, kila mama ana haki yake. Can we allow our girls to grow up and have sex when they are ready? Can we allow our mothers to have sex when they are ready? Because we realize the fight against gender-based violence is not a fight for the Department of Health. It is multi-sectorial and every department has a role to play. Wongerereku wa wohi wa nda kũrĩ ciana nyinyi nĩ thĩna ũmwe ũgũmĩire kaunti ĩno, honge cia ũgima wa mwĩrĩ ikiuga nĩ igũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mathukuru gũbundithia arĩa marĩ mĩaka-inĩ ya kũgimara bata wa gwĩtiria mawĩgwi mao marĩa mamacũngagĩrĩria thuti-inĩ cia kuonana kĩmwĩrĩ. Janga la dhuluma dhidi ya kina mama na watoto wasichana lipo. Vile vile watoto wavulana pia wanadhulumiwa na hata wazee wanadhulumiwa. So tuko hapa leo kusema kwamba kila mmoja wetu akidhulumiwa asinyamaze. Ama ukiona dhuluma inafanyika katika jamii, piga ripoti. Andũ kwaga kumbũrania kana kũhũra riboti ciĩgiĩ ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie ciĩko ici gũkĩrĩrĩria kaunti-inĩ ĩno ya Kakamega. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.